Atongoria a kĩama kĩa ODM rũhonge rwa Nyandarua matũnganĩte nja ya wabici cia kĩama gĩkĩ taũni-inĩ ya Ol Kalou kũrĩa manĩrĩire kuma na gũthamĩra mwahũ-inĩ wa Linda Mwananchi ũrĩa ũtongoragio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na ngavana wa Siaya James Aggrey Orengo. Kuma muthenya wa umuthi timu ino murona haha tugucamanĩtie na tuoka gutua itua na twandikire bũrũri wothe wĩroreire atĩ ithuĩ ũhoro wa ODM nĩ twahinga na nĩ twahinga kaimana. Rĩu ithuĩ tũrĩ Linda Mwananchi. Gũkũ nĩ niĩ coordinator wa Linda Mwananchi Mount Kenya na chairman wa Linda Mwananchi Nyandarua, confirmed kuma ofici. Nĩ tũraharĩria gũthondeka kĩama kĩerũ kĩrĩa gĩkarũgamia Edwin Sifuna as the president, na nĩkĩo tũrĩ haha na maũndũ nĩ tũiguanĩire. Harĩa tũgũkorwo na maũndũ marĩa twerĩirwo tũtamonire hĩndĩ ĩyo twerĩirwo, tukĩrwo mama wa mama nĩ marĩkaga atĩa, marĩthiaga thoko matekũrĩhĩra igoti, na rĩu igoti rĩrĩ nĩrĩo rĩtũnyihinyĩrĩirie biũ. Gũtirĩ ũndũ mwega tũrona, wathiĩ mathibitarĩ-inĩ tũtirona ndawa, ũthiĩ thoko-inĩ irio nĩcio icio cigĩire goro, andũ makarigwo nginya mekũrora nakũ. Ithuĩ ta yuthi tũkĩte nĩgetha tũhote kũhinga wabici ĩno ya ODM tondũ nĩ tũnogetio nĩ kuona bũrũri witũ ũtagũthiĩ wega, na haswa na kĩrĩa current ĩno ya President Ruto, tondũ nĩ tũnogetio nĩ kuona anake makĩũragwo, anake nginya kwaga mawĩra, na bũrũri enyewe nginya economy ti njega. Mũikarĩri gĩtĩ wao Dickson Manyara marĩ na angĩ rĩu marakwea rwĩmbo rwerũ rwa Linda Mwananchi makiuga nĩ magĩte mwĩhoko na kĩama kĩa ODM. Makĩoya mwerekera ũyũ mwerũ maugĩte muoroto nĩ gũtigĩrĩra thirikari nĩ yagĩa na ũigĩrĩrĩki na makĩria mabataro ma andũ ethĩ nĩ marũmbũiyo wega ithenya-inĩ rĩa kũmahũthĩra gũthagathagia thayũ wa mũingĩ mĩcemanio-inĩ. Maũndũ marĩa maingĩ moru nĩ gwatha bũrũri ũru, gũtwagithia thayũ na kwaga kũhe mũingĩ mĩeke ya kũruta wĩra. Koguo nĩkĩo tũrenda gũthaitha mũingĩ wothe wa Kenya wĩtĩkĩre o mwena ũrĩa ũrĩthiĩ, wathiĩ DCP nĩ sawa, no ithuĩ tũrĩ champions a Linda Mwananchi na presidential candidate witũ nĩ Edwin Sifuna. Tũrenda Sifuna ithuĩ nĩ moke tũnyitane tũcokie Sifuna arũgame president witũ. Yeah. Tũratarajia the next government nĩ ĩkũhota kũrora andũ othe tondũ kwĩna maũndũ twa promisirwo nĩ President William Ruto marĩa atahotire gũtũtanyĩria, kana what he had told us tiguo tũ expectĩte, ndarĩ arakinyanĩria kĩrĩa atwĩrĩire. Maya mokĩte rĩrĩa atongoria a mũng'ethanĩro marathing'ĩrĩrio kwanĩrĩra ũrĩa ũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũ-president nĩguo gũcindana na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribota Inooro TV kuma Ol Kalou gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.